guka marona rucio rwito ruhana te karibuni sana. Thank you. Na goba ko kunegereria mwaro tutirigaine keje mwero rito kimenya mutuiri ate kuria. Thank you Kehumo ngethie mwiroreri wa Kameme TV arithine wa Kenya na nja ya Kenya na haria hothe arakirora Kameme TV. Juga jetagwo Nelson Mwangi wa Duki ni mwikirigite wa kambuni yoku wa muingi ya Super Metro na njoki ngatho Kehumo ni undu wa kunyitwo geni guku wa Kameme TV. Thank you. Dagitari karibu sana. Thank you muno. Thira kamera no geithie mwiroreri. Thank you Kehumo. Na thank you kwi my colleague here Nelson. Niĩ njĩtagwo Simon Githuku kuma Kenya Association of Manufacturers. Ithuĩ tukoragwo tũgĩtetera rĩera rĩa kana policy advocacy rĩera rĩega rĩa iganda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo cihote kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire gũthondekera Kenya indo cia gũtũmĩra gũthondeka mawĩra kũrĩ Kenyans ona kũrĩha magoti na maũndũ mangĩ marĩa marabatarania ona kwendia indo nja ya bũrũri kana export. Na nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ haha in this conversation. Thank you. Tukwarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ya maguta na mwĩ karibu sana na nĩ ndakena nĩ tondũ ainyu gũkorwo mũgĩũka tondũ ũkorwo harĩ andũ makoragwo magĩkuruhana na andũ aingĩ kana makĩhutania na andũ aingĩ nĩ inyuĩ twenda gũthiĩ handũ hothe turenda gũthiĩ ndĩ harĩ we nĩgetha matatu cindu arĩa ndenda gũthiĩ ndenda ũhoro wĩgiĩ iganda kamutu kwa sababu igwa mutu no wongerereke hau tukamba tukamaka muno nĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa no ndeto ĩno ya maguta mũhutĩtie na njĩra hana. Thank you Kehumo and njuge atĩ hĩndĩ ĩrĩa maguta mongerereka maguta mationgererekaga tu gũcenjio thogora mbombo-inĩ. Maguta mongerereka mahutagia mĩtũrĩre itũ tũrĩ othe. Na hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe nĩ kũroragwo ta rĩu ndĩ haha ũguo mũndũ ahota gwĩciria atĩ maguta hĩndĩ ĩrĩa mongererwo maroka kũhutia andũ arĩa marutaga biacara ya ũkui wa mũingĩ a matatũ. No Kehumo hĩndĩ ĩrĩa maguta mongererwo njuge atĩ maguta nĩ ta mũginyiginyi wa mũndũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũginyiginyi ũngĩrehe thĩna ũhutio handũ ndũngĩhota gũikara thĩ wega ndũngĩhota gũkama wega ndũngĩhota gũthiĩ. Koguo maguta nĩmo madrivaga economy itũ na mĩtũrĩre itũ na mĩikarĩre itũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maguta mongererwo mahutagia mũndũ wothe ona angĩkorwo we ndũrĩ ngari na nĩ ũikaraga nginya mweri mũgima ũtarũingĩra ngari either ya matatũ kana ngari ĩngĩ. Kĩũndũ kĩu impact ĩyo ya kuongererwo kwa maguta ĩgũkoraga o harĩa ũrĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩgũra mũtu nĩ ũrĩgũra mũgate na nĩ ũrĩgũra ndawa. Nĩguo indo icio ciume kũrĩa cithondekagĩrwo cigũkinyĩre we harĩa ũrĩ no mũhaka cirĩhũthĩra ũkui kana transport. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa maguta mongererwo mahutagia everybody. Tũngĩrora ta rĩu andũ othe kana we wĩ mũrĩmi irio iria cirĩagwo nĩ mahiũ maku cirĩhagwo nĩ ngari. Angĩkorwo we wĩ ndagĩtarĩ ndawa iria uheaga arwaru moka gwaku cirehagwo nĩ transport. Angĩkorwo we nĩ cukuru ukoragwo nayo nĩguo urute mwana kana mũrutwo kuma nyũmba ũmũtware cukuru no mũhaka ũrĩhĩra transport. Angĩkorwo we nĩ gwaka wakaga no mũhaka indo icio ciothe wakaga nacio cigakinya kuma kũrĩa cithondekeirwo cikinye kũrĩa ciendagĩrio nĩcio ciũke gwaku nĩ ũhũthĩra transport. Garama nene ya andũ arĩa mahũthagĩra transport ĩkoragwo ĩ maguta. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa maguta mongererwo mokaga makahutia mũndũ wothe. Na rĩu nĩ ta kuuga atĩ tondũ maguta nĩ marongereirwo na gĩkĩro kĩrĩa tũtarĩ tuona mũtũrĩre waku harĩ ũrĩ ũgũkũhutia na gĩkĩro kĩrĩkũ? Na gĩkĩro kĩu ũtarĩ wona. Yes. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩka rĩ one he maũndũ merĩ haha mekĩkaga nĩ atĩ we nĩ ũgwĩciria ũhoro wa abiria yaku wĩcirie ũhoro wa customer aku no coke ningĩ wĩcirie ũhoro wa biacara yaku ĩrĩa ũrutaga na gĩkĩro kĩa 40 increment rĩ ciringi 4 ciringi 40 harĩ rita rĩ ti mbeca nini. Rĩu koguo ndũngĩtigwo nayo we wĩ mũhũri wa biacara ugie atĩ nĩ ngũkirĩrĩria right. Ona angĩkorwo nĩ ũreciria ũhoro wa mũthii ũrĩa ũkuaga rĩ kana customer waku ũrĩa akũheaga biacara rĩ
no mwaka haru uikare ciria atiriri either we ni kuhinga biashara yaku na wahinga ri uri oheaga motungata maku ri ona kiriage na thira okay woya murigo ri wa muikiria naguo wothe ukona ona kiri ni kuhinyiririka koguo riu haha ri no muhaka tuikare thi tumenye ni njira riku tukumirira na muraikarira thi mura okay ni muroka na matua murokire na mono itana kinya hau reke nyambe thie muthuri gwetwo Githuku iguru rigie kuongererwo gwa thogora wa maguta mukuyukitie na njira hana te na gukumu affect na njira hana te reke njuge kihumo kuongerereka kwa maguta particularly ta diesel iko affect iganda directly imwe kwa imwe na indirectly okay Kenya jiririe na area moja kwa moja undu wa mbere manufacturers ni makoragwo magikua indo iria mego process oko ni ta mbembe billet ici cia guthondeka steel na raw materials ingi kuma haria ire nginya kiganda-ini. For example, nuthu ya indo iria iganda itumagira Kenya cikoragwo cikiuma mabũrũri ma nanja. Ukioya figures cia 2024 Kenya twa importire indo cia value ya 2.7 trillion. About 1.53 ni cia manufacturers. Koguo indo icio kuri imwe irakima mabũrũri ma turigainie namo ta mbembe, soya bean kuma Ethiopia, indo ingĩ tu importaga cia guthondeka mitu, irio cia ng'ombe ciuma mabũrũri ma turigainie namo Uganda, Tanzania, ona ingĩ kuma kundu ta Zambia na Malawi ta peanuts. Koguo kuongerereka ku ni guku affect transport ya raw material kukinya factory. Undu uria ungi indo ici cia thondekwo oko ni ta cement, thimiti, steel ya guthondeka nyumba, migate, mutu, juice, indo icio no nginya ire batarania kuma kiganda itwarwo ni supply wholesalers nginya kuria mwananchi wa kawaida kugura thiini wa retail kana duka hari ari. Koguo undu ucio ni ku affect mwena wa gukua raw material ona distribution ya indo icio cirikitie guthondekwo. Undu ucio ungi kuri kambuni iganda itumagira petroleum products directly ta ngimathondekaga resin matumagira maguta ma tawa na indo icio indo iria mathondeka ni itumagio guthondeka printing ink, guthondeka plastics, marangi ma kuhaka nyumba, rangi wa iratu, maundu ta koguo maguta mangithi iguru ona ne megutuika affected. Otoguo Nelson yo angikorwo ni mekuhaicia bei ya maguta fair andu aria mararuta iganda-ini icio makuagwo ni matatu icio matumagira ngari private koguo nao ni megutuika affected indirectly na niho tugika uhoro wa policy advocacy kana wa kugacirithia wonjoria thiini wa bururi uyu tukoragwo tugitetera ona mwananchi wa kawaida tondu riria aremwo bei ya thi iguru onake ni akoremwo ni kugura indo iria manufacturers marathondeka ni akoremwo ni kuria mugate ni akoremwo oko arari ya migate iri anjie kuria umwe koguo ni gukorwo iki affect iganda citu oko ni sausage ta icio oko ni cuma ta icio cia guthondeka nyumba thimiti ukona muradi uri arari naguo hari aragithondeka nyumba yake kana kiria kingi ni anjia gukwama tondu riu indo ni cianjia kugarura koguo ni gukorwo iki affect iganda nacio murahutio direct na indirect na do kana nimugiaga na time kana nimutwiga consulted iguru rigie maruta mahindi iria mara happen horo igie mathogora mahindi ya maraongererwo na ki maybe nimugiaga na chance ya kwaraniria riria twikaga policy advocacy tukorwo tukiengage thirikari reke njuge kwa muhiano nituramenya president ara announce VAT ne kunyihio kuma 16% to 8% na indo ici cia maguta thiini wa budget tumita budget process thiini wa Kenya Association nituraproposaga VAT ya raw materials inyihio kuma 16 to 8% on both
raw material iria irauma nanja na iria cirauma thĩinĩ wa bũrũri. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩaranĩria na thirikari maũndũ ma kũgacĩrithia environment ya manufacturers thĩinĩ wake na generally private sector. You know, andũ maroria atĩrĩrĩ Bwana Nelson. Yes. Nĩ muongereire fare kana nĩ mũraiguire president nĩ aragũithaguithirie VAT mwakiuga mwambe mukinyakinye kidogo mwirorere? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ Kĩhumo. Ithuĩ twambĩrĩria gũthiĩ hathara mũthenya wa mbere. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoigire nĩ yongerera maguta na ciringi 40 per liter kwa dithero, yatuĩkire effective thaa thita cia ũtukũ. Koguo ngari ĩrĩa yatindĩte wĩra na yahingira thutha wa thaa thita cia ũtukũ ĩgĩthiĩ mbombo-inĩ yatarire hathara. Okay. Ngari citũ mũno mũno cithiaga cinyuaga lita 65 nginya lita 70. Rĩu koguo ngari ĩrĩa yanyuaga lita 70 times 40 rĩ, icio nĩ mbeca cigana? 2,800. Koguo rĩ, ngari ĩyo yatinda wĩra no yathiĩ mbombo-inĩ rĩ, hakorwo na extra cost ĩtoimaho ya ciringi 2,800. Koguo ambere twamba twatara hathara hau. Nĩ ũhoro wa ma. The following day rĩ, nĩ ira tutirongereire fare. Okay. Koguo rĩ, twatinda rĩ tukiruta wĩra rĩ, turarutire wĩra hwaĩ-inĩ rĩ tũrathiĩ hathara wa ciringi 2,800. Adjustment itũ ya fare no mũhaka tũmĩcirie mũno, na nĩ tũratindire tũkĩmĩciria mũno, nĩ tondũ ũngĩciria atĩ nĩ ũkuongerera mũthii na gĩkĩro kĩrĩa maguta marongereirwo rĩ, kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũthii ũcio ndangĩhota kũrĩha fare ĩyo, na rĩmwe nĩ kũrĩha fare ĩyo rĩ, either akorwo ndagũthi kũrĩa gũthiaga kana agĩthiĩ magũrũ, na no ũkorwo nĩ kũraihu ndangĩhota gũkinya magũrũ. Koguo ona ithuĩ rĩ tũtirĩ na baida, tondũ hakinya handũ nĩ twagathii arĩa tũkuaga tũtina makua. Waigua? Koguo rĩ, bũrũri nĩ hathara ũrathiĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ndanathiĩ kũrĩa athiaga na ithuĩ tũtinathiĩ biacara-inĩ citũ tondũ wa hathara. Rĩu koguo nĩ ũndũ ũmwe tũrecũrania tũkuongerera fare ĩno na njĩra ĩhuana atĩa, na nĩkĩo tũrarĩrĩra thirikari ĩthiĩ na mbere na gwĩciria ũrĩa ĩkũgũithia bei ya maguta. Twĩcokagia ngatho nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩa ikinyũkinyĩrio nĩ president wa kũgũithia VAT na gĩkĩro kĩrĩa aragũithirio nakĩo gĩa ciringi 10 kũrĩ lita. Koguo haha tũtigĩtwo na ciringi 30. Na toguo Dr. Simon aroiga rĩ, for the longest tutũrĩte rĩ, dithero na petrol itirĩ ciaiganana bei. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora factories nyingĩ mũno rĩ cihũthagĩra dithero. Ngari iria itũraga ikuĩte mĩrigo nene citũraga ihũthĩrĩte dithero. Koguo nĩ mũrigo ũrakoretwo ũhũthĩtio kũrĩ arĩa makoragwo makĩruta motungata magũtwarĩra either kana nĩ irio maratwarĩra andũ, kana nĩ industry ta icio Dr. Samuel yarĩ horo wacio, kana nĩ ngari iria nene cikoragwo cikĩruta motungata icio nĩ cirahũthĩrio mũrigo. No harakinyira handũ haratuĩka atĩ dithero nginya ya haica na gĩkĩro kĩnene nginya kũrĩ petrol. Na gũtirĩ ngari nene iria cikuaga mĩrigo kana iganda cihũthagĩra petrol. Ndigũkĩenda kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mahũthagĩra petrol, tondũ mũno mũno nĩ ngari arĩa mahũthagĩra petrol rĩ nĩ ngari iria cia andũ kĩũmbe kana ngari iria nini, tondũ na ngari iria nene rĩ cihũthagĩra kĩ? Cihũthagĩra dithero. Rĩu koguo niĩ nĩ ingĩũria thirikari yambĩrĩrie gũconsider ũhoro wa kũgũithia dithero in particular. Tukiaragia in general ũhoro wa maguta mothe, no rĩrĩa dithero ya haica ũmenye rĩu hĩndĩ ĩyo Wanjikũ ahutĩtio mũnyiginyigi. Aponyitire rogo na nĩgetha tũgĩtwĩkĩria tũthũmũre oro hanini tũcokererie
tukorwo tugithie na mbere na ndeto ino na niho tugukorwo tugikiurania Dr. Simon tondu thirikari bado haha nigetha make profit haha nigetha yo igoti ti make profit yo igoti nigetha hote gwika maundu maria mabatie gwikwo bururi-ini then haha tugu strike with the balance ati iguru regie VAT no murendethie 8% na ni marenda kungania igoti nigetha muthondekerwo barabara iria mugukwirwo mirigo nacio wega ni ngari cigwota kugerera wega twamba twikirie nigetha tugicokereria tuthie na mbere na ndereti ino njariria tondu tugakorana kwendana no tigugitua cira ndacoka